thirikari ona gũkore wabici. Oka wabici yaku waigire nĩ wanyenda, no kĩnjĩra ndũrĩ ũngĩcitithũ tũme ndogo, no kĩnjĩra niĩ ndigetigĩre kĩraoni, ũkĩhũra kiciwa cumbũ ngĩmĩamũkĩra, ũkĩhũra kiciwa cumbũ ngĩmĩamũkĩra. Ũndũ ũcio cino ngwĩra ũcitindi, ũrĩa we ũndicaga ndaigana gũgũtiga, na ndĩmwĩre ũrĩa ũnjĩtagĩra ndagũtiga, ũnjĩraga menyage ithathiĩ kandega, na ndĩmwĩre ũrĩa ũndicagĩra ndagũtiga, ũnjĩraga menyage ithathiĩ kandega. Mwendwa ũcio wecirwo wa cumbũ na rũthakĩirwo kia i ũguo rĩu kia i ĩthakagwo na i alafu na b haha na gũkũ mbere no ũguo i alafu b hapa ũguo no akira haha aba gasolo niko kahingũra rwĩmbo rũu nyitĩte i rĩ gathaka 4-1 ũguo namna hiyo ũguo mali niko di haha ini tugathaka haraka ũguo iwo ndathakĩra hau nĩguo ũndũ wenye unaweza iona down, up. Gathaka 5 tamaitha merĩ alafu gathaka 4 gathaka 2
3 4 si no kwera si pi ugo badaka 4 2 3 yani strumming pattern no vary uria wewe ungihota to nginya ati ni ria ni yani tuge ntapi kindu basic ya guteithia guthaka rwimbo ru no atiri strumming pattern utangithaka nayo rwimbo so long as ni regirana na rwimbo na kodi so watu kuina wabagia kuinira rwimbo-ini ruru itoke umani na veo siasi magorira obi gedekero mahetia kijoria leto riako anike kwera wasubu ukiuga tekererio na gukore wabici nona kijira dorio ge siti to tumendo kijira ni dige tigera keraoni ukiura kisiva subuge memokeria ukiura kisiva subuge memokeria wedo usiesi no kwera usipidi your design ndafuri ukale ndo igona rwimbo ru bado rio kia nyimbo nyingi cia Asubu gerora ni kia so rwimbo ru rathaka uguo I A E B toka sisi yaku waigira ne wanyenda wakijira dorio ke siti to tumendo wakijira ni dige tigera keraoni